no murathambia njũĩ mukinyetie ha twirutire muno tondu hari aspect toire ya kutheria njũĩ individually ndirutire muno hari ku make sure ati ruĩ rũrũ rwa Nairobi River nĩ rũgathera na nĩ tũgĩte na partnerships ati rĩu Kenya nĩ gĩte na partnership na United Nations na rumetagwo Rotary ndi member wa Rotary na rĩu Kenya kuri nikuo home to United Nations Environment Program. Yes. Na organization icio cierĩ nĩ cinyitanĩte gũtheria njũĩ cia Nairobi na nĩyo pilot project ya bũrũri wothe bũrũri thĩ yothe ati nĩ tũrageria kumika a very good example mbere ya mweri wa gatatũ mweri 30 turenda twĩke kaũndũ andũ marĩonaga na example nĩ gũtumĩka mabũrũri mangĩ nĩ tũrĩ na group ĩtagwo Adopt a River Initiative with the committee member wayo iyo iranyitithania United Nations Environment Program na Rotary na all participant ta City Council ya Nairobi City County Government ya Nairobi Naivasha, that's Nakuru, Machakos, Kajiado na Makueni tukigeria guthambia ruĩ rwa Nairobi rukorwo rũrĩ kĩndũ kĩngĩkenia andũ na tunyihie hamu ĩrĩa ĩrakoswo nĩ maĩ ma gĩko mana makinya ruĩ rũu nĩ tũre invite any willing partner ũngĩtũteithia ũngĩtũjoin okay tugerie gutheria ruĩ kuma Ũndĩrĩ na kuma Ngong'u kũrĩa Kĩrera-Pond gũthiĩ nginya Mombatha ruĩ rũu rũthere nginya Mombatha mwĩna kawĩra koguo mũrabatara andũ mahana atĩa andũ arĩa marĩ na environment at heart mena interest ya environment na mũndũ ũtagũka akĩbatara kũrĩhwo nĩguo rute wĩra ũcio twĩna groups nyingĩ volunteer groups ciĩna ability ya gwĩka kaũndũ no tũngĩũka tũrĩ hamwe ithuothe nĩ tũkũ-achieve more nĩguo tondũ thirikari nĩ tuonete andũ tofauti makĩgeria gũthambia rũĩ tukona andũ mathiĩ rũĩ gũthambia na kũgucia kĩrĩa kĩrĩ rũĩ tukona angĩ mathiĩ matheria igĩrĩrĩ cia njũĩ angĩ magakĩgeria gũtũmĩra maĩ macio kũrĩma namo no tuge atĩ njĩra njega ya gũthambia rũĩ nĩ kũnina pollution kuma source. Rĩu rĩ mũranyitanĩra na andũ kũndũ icigo itiganĩte kana mũrathiĩ inyuothe ta kĩmumu mũgĩthambagia rũĩ? Tũgĩte na group Nairobi gũkorwo na irabu 66 cia Rotary yani area na Nairobi, Nakuru na Mount Kenya na 34 ciacio cia Nairobi na nĩo tũnyitanĩte nao Nairobi nĩo o kĩrabu kĩrĩ na area yakĩo gĩkũheo ya gũthambia akorwo nĩ kĩrabu gĩa Kĩharinga mwĩkorwo ha Westlands makanyita ka section ga kuma university nginya kuma university gũikũrũka nginya rĩngĩ mũgayanĩtio tugayanĩte nginya rĩrĩa mũgathiĩ Mombatha. Rĩu mũico rĩrĩa mũkarĩkia gũthambia rũĩ mũkagomana kana nĩkĩ gũgathiĩ na mbere? Kwĩna kĩgomano gĩtagwo DCA District Convention and Assembly kĩa Rotary na mũthenya ũcio nĩguo macagũrĩte gũ showcase wĩra ũrĩa ũkorwo ũrutĩtwo wa gũtheria part ya Nairobi River no wĩra wa gũthambia rũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere even after that meeting nĩguo koguo tũgũkorwo twĩna program igũthiĩ na mbere mĩaka mĩingĩ no rĩu twenda kuonania achievement ĩrĩa tũkorwo twachievĩte. Lasting solution ya rũĩ rũtheru nĩkĩ tondũ nĩ tuonire bwana Mũtigaire Mĩcuki nĩ athambirie na akĩhanda mĩtĩ na gũgĩthakara mũno makĩria no gwacokire gĩko o kĩngĩ which is very unfortunate. Nĩkĩ solution ya rũĩ ya gũthambia rũĩ nĩkĩ nĩgetha rũikarage rũĩ rũtheru nĩkĩ andũ matoyaga responsibility yo marĩ andũ kĩũmbe? Mũno twambe tuge lasting solution nĩ kwae kũgĩa na gĩko kĩrauma gwaku mũciĩ kĩrathiĩ rũĩ kwa at an individual level kwae kũrekereria maĩ ma gĩko atĩ matuĩke ma gũthiĩ rũĩ nĩguo magatherera nakũu. Nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa ndĩrona andũ rĩrĩa kwĩna